makinyarikira message makaria kaundu kau githi kamutangithi na normal programming wire producer wanyu mwarie maundu normal kana maria mwikaga ma kawaida tarugo bururi urathio gikuraga muthie kwaria maundu megi uhoro wa wendo no riu nie ndikiri ungikararia uria kuragithie tondu ni muthenya ugikoragwo wi hoti wa guku Africa ti ari undire wa Africa ni ndukoretwo kioyo maundu megi uhoro wa wendo uoyaga atia muthenya wa rucio urabanga atia ni njira riku mundu angionania wendo atekuonania kana tekuhuthira mbeca tondu ni kuritu na ni kunyitanu maundu mara tukwariria mundu ri otigitwo ndararirio ndaina mundu uramwira ni amwendete nake guikara atia macio nimo tukwariria muthenya wa umuthi twina mutaramu witu etagwo Jane Kiruthi ni turathi kwe Jane Kiruthi tha kahinda gatari kuraya. Jane Kiruthi ni mutarani na tuko tukirora uhoro ucio na muno ni ngwenda kuigwa ciuria ciaku na maoni maku na baita SMS uko thini wa studio ni 22 inyanya 22488 kana thie Facebook page ite ya Inooro TV njiraga wagithe wathi hau no ukungora kana ona njirere ngithe ngitukinyira nayo urona atia wendo wa maari twiranie tereke turanie weri wendo wa ma ni uriku what is true love na nikio turorania na nikio ndenda kwamba kunyita mugeni wako geni kuhana atia kwega fio. Good morning Njoroge. Good morning Jane. Happy New Year. Tutierekaine. Ai no hia kwa munene nwagire wikaro gyo ka uko ni mucie twirekaine last year. Yes. Tukihinga program ndaririkana. Yes. Na tukihinga na riu wekoretwo atia ni ngoretwo ndi mwega fio ngacokeria Ngai ngatho ona ni kuona mwaka ungi mweru riu ni twakinya ihinda ringi riria turirikanagia uhoro wa kwendana na kwiyenda niko tugaga ni season of love koguo ni ihinda na ni seasonal maretwa ndicenjetie Njoroge. Yes. Jane Kiruthi ni representaga county area ya kuruta wira muno itagwo Murang'a County na ni ngenete muno ni wira uria turutaga ku especially ni ngoragwo mwena wa maundu megie meciria mental health thibitari yake no hospital na ngeithie eroreri aitu othe aria me thibitari ni yake no hospital Keno town in general na Murang'a County kabisa. They are well represented today. Asante. Yes. Head maingira taru Gregory Muciri wa handire ajira we na ndarathikiria maundu ma wendo eguthie men conference haya Jenga wa Kenya Power njira we thitambo ire Jenga wa Kenya Power geitheka muno tareke nguri atiriri tondu ajira orindira na maundu megi horo wa ugima mwega wa meciria kana mental health kana horo wa nginya utarani wendo affectaga ugima wa mwiri na njira hana tia wa mundu riu wendo in general tugaga ni kuigua, that is feeling na Njoroge ni kuri wendo ni real ni kuri. Yes, ni kuri wendo wa ma ni haria turegaga ithui gwitikira atiriri no twendwo kana twendane na reke ngwire gutwikaga wendo ni uri kauguruki, that is madness. Tareke ngwire Njoroge no na tha ici reke tuge ringi nduri mundu kana ringi nduhikanitio no ni twi ni uhikanitie wone kairetu handu ukeriririe na wendo kwenda mundu gutitikaga ihinda inene no kuri kwenda kana kwiririria we guothe by the way reke ngwire ndukenda kindu utakionete na taruo na aria magikinyona ri ndungionda Jane mundu utarona mundu faceless koguo no nginya one Jane umwiriririe ucoke umwende na reke ngwire gutimakanagia ni ihinda riri kuri gutake ria kwenda Jane no ni riri ni ati ni waigua na kairetu karia getagwo Jane ni gathaka wambe ucoke urore character ya Jane wona Jane ni mwega ugi atiriri na ngoro yakwa ni raguciririo niwe no ti ngoro reke twire andu ngoro ndiendanaga ngoro wendo wayo ni kuhura thakame ni feeling kuigua niki kiiguaga ni riri tukaga ni mwiri uria how our body is wired niko na emotions na emotions ni mithemba mingi muno kwi hormone edizagwo etagwo oxytocin ni ria ringi we excited na ndagitari ha kinyu agitwira horo wa oxytocin hindire ukaigua ni wa ringi ni waguciririo kana ni wenda kindu mundu igua atairi ihuruta cihurite nda butterflies koguo hindio niguo menyaga atiriri ma ni ndenda mundu uyu na wenda mundu uyu ri niguo mundu athiake to the next level ringi ni tugaga hega thabari andu mathiaga niguo umenye ati ni wenda mundu uyu na riu Njoroge ri tukiendio uhoro wa wendo ri wendo wa ma ni we existaga na no nginya witikire kwendana na kwendwo koguo ni kaundu gakoragwo ho gagithi na mbere thiini wa meciria maku na toiga ti ngoro-ini ni meciria maku no kaigua na gutire kindu kiega ni ndakwira wendo ni madness taru Njoroge haria gugukinyiti ngakwira atiriri Njoroge he undu ungika we in love utangika we no tati ya riu reke ngwire kaurimu kauguruki wonage nginya ni urabogotha
onage kinya ringi urajariria no tondu nona mundu wendete ri uruzire control taru for example ingikara go tukiario ndihugure guo nyone mundu renyendete oguo ri ndatemba uginyanya ona no anjie kuga ni matemo no anjie kugatura ni tharia matemo kana ni noro hwaini uge ni news cia thaa mugwanja na hindi yori ni riri ni wendo ni utumaga ringi tucenjie in fact wendo ni utumaga you grow differently tariu ri ungikona mundu ringi utari na mundu obvious no nyende andu meke research ucoka wone mundu ucio ni arageire mundu andu ingi ginya ni meruhaga ngothi ukona mundu ni atheukire ena gikeno kingi gitarahota gutaririka na tiguo akoragwo niki ni maundu maria makoragwo riria mundu eka atia agia wendo na wendo ni kindu kiega muno na ni gitumaga rimwe tweherere mathina kana maundu maria tuthia namo na mbere o muthenya na nikio February tutire ha twaririo horo wa Valentine's rucio twi ha ni riri tondu season ino ni uraririkanio ni ufatie kwendo na ni ufatie kwendana na ndungiendana utambite kwiyenda ni hinyagiririo guo muno no kinya wiyende tondu ndungihota kuonoria kuma gikombe gitari kindu koguo no kinya ukorwo wina wendo wiyendete ukaigania niguo hote kwenda mundu ucio ungi yes Njoroge thiko ici na niguo bururi unyitanite especially kwi boy child utari kanyamu he mundu ungikwenda riu ni kuringanaga tondu ungiona ucio ni wendo uria ukorwo na condition na nowadays it is sad tondu Njoroge thiko ici angandu mendanaga na condition na ndiwe kana ni haria maisha magitukinyitie ringi ndenda ni ndona mundu ngania ni arakinyenda ndi Jane koguo ndina expectations kuma kuri mundu uria ringi ni ndirenda ringi anjikire undu kana ni ta gucenjania ni ta barter trade hau niho tukinyitio ni wendo no wendo uria wama ni unconditional fatie gukwenda ona utari kindu Njoroge na ungira tau ni ndiramenya no kunyitane muno igira atumia kana iritu especially ringi aria meguku Nairobi ngimera mende mundu utari kanyamu koja maroraga ngari uthimago no ria weka na in fact ni turoraga iratu muno no me andengire muhiki ndi muiritu koguo ni ukuona mundu uyu ri ni mwega kiratu giaku ni kiaragia muno uhoro waku na musibi na ringi uria uragithera koguo ri na ketwiri andu ni mehithaga muno ginya na njira iyo koguo wendo wa mari wendo ni uria ukoragwo na condition ndukanende mundu na condition either ena kindu kana atari no riu ri yatwikire barter trade na ni gwenda twiri andu undu uria ukaga na ihenya muno uthiraga ona ihenya no undu uria wa guikara ni utikaga time koguo oria ringi urenda kwenda mundu kuringana na maundu maria aragwikira kana maria na muri hau niho gwika atia hau niho ringi ona ekuona ekuboeka na niwamenya Njoroge reke ngwire wendo ni uthiraga no uguo wendo ni uthiraga wendo na ni tukwenda twire andu gutire hindi andu maturaga mendanite wendo niki ni gu cultivate ufatie kurimira wendo kai wendo uri wiru muno na wakirikanira utakirikana kana ground ni tofauti nie ndi mutumia ndi mutumia na reke ngwire angikorwo he kindu kinginjokia thi kana kingihinyiriria muno ni kuona ta mundu uria ringi nyendete ta angikorwo akiona handu hangi na ni njiraga andu matige ku pretend kaundu kau keruo wendo ni uri woiru na ni uhoro wa ma na njiraga muthuri wothe ungikona mwendwa waku ona ni agukirira kana ringi ureka maundu maria matagirire na ni akirite ki wendo wa thamire ni wa divertire koguo reke andu mamenyerere muno kurimira wendo na kwi njira nyingi muno cia kurimira wendo na ni njiraga andu meke out of the ordinary ti gutindago hari ati sai na mugate asa eka maundu exploration ni njira andu kabiku explore na to nginya ati muthiage mukawa handu hamwe kunyua cai riu mundu gwiciritie atiri cai na mugate gwiciritie ati agarurire na cabaci asa ngegogora boy child ngiakena muno ni uyu no maundu maingi no mucenjie maundu angikorwo ringi na wendo ni hoi njira nyingi muno cia kwendana na kwenda mundu umwe ni gucenjia maundu na mikire ya maundu angikorwo ringi ni njugaga understand mwendo waku ri language yake ya wendo ni iriku tondu tau ni Jane ri eke ni heana example na ni tondu hatiri ki mundu ndiragitigira ndu mundu roka gukuria ndu igogo ni ukuona message ira igoka riu ri ni ndi Jane
nie ni boeka na ihenya muno Njoroge kechuke guonia kuko ni nyendaga kindu exciting ni nyendaga ni ndi mundu aria mendaga kuona maundu mageni all the time ni mundu endaga kugurirwo gifts tondu na nie ri niguo njikaga nuona kuko ri no nginya mundu uria ringi ukwenda Jane understand language ya Jane ya wendo we no nginya wendo gukorwo na mundu ina kanyamu asa in fact reke ngwire nie undu uria njui nie kiria ingirora muno ni mitugo ya mundu ni kuonagia atiriri mundu uyu ona ndaikara nake ri na claim ni anyendete ri nicio twitaga red flags Njoroge na icio nicio andu maovarukaga ukareka hakurora mundu uyu na ena weakness ciake nie njui Njoroge wendo ufatie kwamba kurora mitugo. In fact, yes, wendo ni generous, no nginya ukorwo wi generous, no aborore mitugo ya mundu uyu, no akorwo agikuhe kindu kana agikuhe indo kana agikira maundu maria mothe wirireirie no akorwo ni kimaramari riu ri na ni kimaramari cie kuonania wendo uguo nginya ikendu riu na reke ngwire tucitaga ni techniques cia riri cia kumanuva tondu ringi angirugamie mundu hau na character ciake ndangiendeka koguo no kinya huthire resources irie nacio niguo ke ahote kuguciriria andu aria ringi megwika atia matekuona wa weakness make yes na ndiroria tondu wa riri niki gituma basi mundu agathio na mbere uikane na mundu na nima mundu ndarakwenda na no nurigwa we ni umwendire is it dangerous kwenda mundu no wenda kwendete in fact ni hinyagiriria andu na ngamero ungikenda wega muturire-ini Njoroge na Kenya benjaririe andu othe in general tondu undu uyu niguo tufatie kurora endaga mundu uri okwendete wambe unyende mbere I learn to love you wambe wendwo wambe unyende na nie thome no riu kaingi ukoraga wendete mundu no ndakwenda ndari kuu riu uhanaga tari kwiringiriria you are forcing yourself na reke ngwire hau niho wonaga andu ni magatuikaga heartbroken muno tondu ringiriri ndwambite kurora values cia mundu uyu na mostly andu aria mendaine values ni thia ta igutwarana ni ta ikuringa ni makona common values ni ko cihanaine no korwo ringiriri mundu endete Jane ni uri ekuaga kana uri ikaragia kana maundu make mothe nake ringi na ni Jane ri ringi ngwendete kuringana na uria ke uhanduraga issues ciaku na uria ringi uinteractaga na andu association ciaku koguo ni ufatie kurora muno ona ukienda mundu Njoroge ambaga urore values ciake na mitugo tondu wendo ni uri dynamics wendo ni uri maundu maingi na challenges nyingi muno na umenyaga na njiraga andu wendo ti hindi o waigua thaicio na wendo ti mathaa mau muonana kana ihinda riri ria mbere wendo ni riri toikaranga ri nawe ri after 3 months ri ni ukota kudeal na Jane tondu Jane ni ari ma weakness make Jane ni ari tundu tuingi muno ringi ni tuhithaga ndwara by the ni tuhithaga muno riu ni ono ngeuka ringi no nguonie mwena uria ndirenda wone wendo uria mwena uria wakwa mwega ri no ndi urute no Jane after Jane hena maundu maingi muno hena mwena ungi ringi uguka kumenya later we ri ni ukuhota ku deal na mwena ucio ungi wa Jane haya riu andu ingi maranjira atiriri nie ndendana na mundu kana ngamwenda kana ngona ta twendanite no arikia kuria thiguku ghosting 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 ni ukamenya mundu ari o Kenya yes no kamuonaga online niramwena online no ndungimukinyira imagine you cannot access him no kamuonaga mutumira message agacokagia muthenya uyu ungi na hindi yo ni hararia na andu angi tiate ni njugaga andu ona comment ire mundu ungi andu ni makome realistic that is someone who doesn't love you na nikyo ni njugaga atiriri Njoroge no tutige kudeny so how do you go about that one no igwa uraciritie mwisawa kwanja kaige Valentine ri ringira rutaruhe mundu bangite atiriri na tondu kandio ni ikoretwe kinjikira tu maundu ri ndeciria ni kunyende nyendete after thigukuru ucio mweri 14 Saturday angimuhurira mwire ndwara hana ndangioya riu ri ni he kindu njitaga dignity we mundu weri he undu uria ungienda gutritwo ungikaheo silent treatment ni mundu we muthuri kana we mutumia ghosting tiga gwitua desperate na ndikwenda kuhuthira kiugo giki ya iko ni uramwenda ona korwo reke ngwire ndifatie gwe force kwi mundu unyendete undu ucio ko we automatic Njoroge ndifatie gwe force angikorwo ringi mundu ni anyendete ndifatie gwe force kurio in fact we ni wokoragwo ekite ati ni wokoragwo
niwe uplayaga yani yes no riu kiria twikaga ri ngwĩcia ni desperation na njĩre andũ athuri na atumia matithiraga na ikumi nere taru twa Jesu wendo we all over ni njiraga andu hingura ngoro ungikona mundu to uyu kwanja tu iyo ni red flag. Ghosting is a red flag. Na angikorwo imagine na hindi muradate na mundu ni aragukirira ewe ingira nyumba o ni ukuhura heho bara heho mieri 3 ugacoka no akimenya he kindu andu mahuthagira ta weapon tondu tugaga keki ri wendo ri kana relationships ri ni ta keki ndimihananagia na keki ikirugwo ri ikoragwo na indo mixagwo indo nyingi muno iria ci thiini ithuĩ tukiria ri tutimenyaga no andu ni mahuthagira sex as a weapon ya go frustrate koguo mundu ona wa muhikira ri ni muga frustrate na muno na niyo tugaga niyo icing yake ya keki iyo koguo andu ni mekete wende tatuire atiriri njira ria andu mangimenya ungirora andu ati umenya andu ani mendanite ya ukweli na riri wendo ni uri tolerance nie tare uri gutire mundu perfect muturire-ini including myself no ndina weakness ciakwa na ndina strengths no angikorwo mundu uria unyendete ni ekuhota go compliment my weakness yani gwika atia ku deal na negative huthu wakwa ucio ni mundu unyendete the same case na ni ingihota ku deal na weakness ya mundu ucio ungi tondu kiria andu mekaga ri tuoyaga weakness ya mundu uria ungi kumuhura na wahura mundu kiria wikaga ri yuinja kwanja athuri ni mamenete muno kuinjwo their ego pride angikorwo ungeta kuhitania na muthuri tainja ego yake that is pride ya muthuri na niho wonaga riri rimwe ni wona andu ni mwanyitanire and you are not compatible mutire hamwe mutiratwarana muroranwo muno yes muroranwo muno atiriri heri andu monana ri taru ni hindi ya kihi season kia wendo mundu ni onaga ta wanyenda muno Jane ngakwira maundu makwa mothe nginya ngakuhingurira ngoro yakwa ngakuhingurira mathina makwa na mahuthu makwa mothe riu ndiri forcagwo guikaragia gwendete nigetha ndukanandige tondu wandiga ndiramenya maundu makwa ta guthi kumanika wendo how far should we open ourselves kana twagire kwihingurira atia ngoro citu kuri andu aria twendanite nao na nikio njugaga atiri before mwendanite na mundu ri korwo wi murata wake ni taru undu uria njui ingithi kwendana na murata wakwa ni akoragwo oe maundu maingi muno makwa koguo ri ni akumenya atiriri Jane akoragwo hana o koguo ona ingihingura ngoro yakwa nyende Jane ri ni nguhota kumukua na issues maundu maria mothe make mamurigiceirie no kiria twikaga ri wanyonia wi na interest ngambia gukwira ona gwitu gukoragwo my brother akoragwo mami akoragwo na ni muthenya wa mbere you scare away these people na nikio njuga atiri kona dignity tukumira tena gikuyu o mundu ni tuge o mundu wite o mundu wikire boundaries taru ona ukiendana na mundu taroraga mundu ucio maturity yake tondu kwi andu matako mari agima no uthi kumuhe ndeto ciaku wiciritie ringi arokite no amenya reke ngwire ni kuri ko wendo wotu kumwe uyu arendaga wendo wotu kumwe we nawe ni uronete ta wona waku wa maisha ukonaga wera kirimo ndeto ciaku riu icio ndeto nicio ruga ona wona Jane ri getha karithitie ku koro ke issues nyingi Jane ona ko muharu Jane ona akoragwo ona ikaraga acio ni andu aria aingi makorwo na gukunja no njire mundu wothe urenda kwendana tamba wendane na murata waku ni egukumenya ni akumenya issues ciaku na ni agiuka gukwenda ri arahingukira ngoro mundu aramenya atiriri ena maundu na maundu manohote kumaccommodate nie ndi mwendwa wake nituingire andu aria me kihiko-ini yes andu aria me kihiko-ini tha ici ri kenjo example mundu ndararirio mundu ararugirwo mutumia arakoma gwa ciana hau naho hathiaga atia taru hindi no ya wendo ni ndakwira wendo ni uthio ugathira na nikio tugiria atiriri wendo ni wendaga kurimirwo tika igwikaga the obvious maundu maria ringi mweka muriire tuhinde muonanaga njoroge na mwendwa kana na mutumia waku no mamutuire mwikite o wendo no wendaga gwikirwo roiko no wendaga gwikirwo spices gafirifiri hanini no wendaga gwikirwo tu maundu tuingi no njugaga atiriri thaici ni mumenyanite andu ni makoma menyanite me kihiko-ini koguo ri nikio tugaga korwo na tolerance accommodate mwendwa waku na weakness ciake na strengths ciake na mutikahuthire gukiranira iyo niyo tuga silent treatment na atumia ni makoragwo me professor thini wa gukira na kumwo haki yao uromera makwandikire haha ungimaka muno njugaga atiriri hatiri hindi mungithie
rugendo mutambite ku address issues tondu nie ndi mutumia ngigukirira Njoroge na reke njarie horo wa ma ndingikira ugu hatari gitumi ndingikira ate tondu nagura mutu ndingikira ate tondu ni uratukirirwo he kaundu mungiambia ku address issues kana na obvious muri eri kihiko-ini utire mundu ati no akoru hena third party no ri muthuri na mutumia mwambe mu address issues cianyu na mwahota ku address issues cianyu ni mugutiga gukiranira ni mugukara maisha ma gukena na mwikage maundu maria mari ongagirira spices thiini wa relationship yanyu na gukira reke ngwire ni kwaho na ni gwenda njiri atumia umuthi athuri uria mombitwo rimwe ni mendaga kuheo space na twe mutugo ithu atumia muthuri athiakira na ringi ni issues ena cio ringi wira-ini ringi ena mwaka ukwamite ringi ena ni aragera ha mwako ringi ena project ringi ni aheirwo wira akiruta ndarihitwo na ni arenda gutuika now the man of that home no we hero koguo ri mwetereire a provide athuri ni magera mukira maundu maingi muno koguo ni nguhinyiriria atumia muthuri waku muhe space yake na gitio giake okoro ni by the way ngora gweta muno nitugeragira issues arume ni tuli issues ni muko na issues yes it is true very dito na fatie Njoroge tare ureke kehea na example igirugama murako-ini nyone muthuri wako urioka na me mundu ni amenya mundu wake ni fatie kumenya umuthi gutire na miario mingi ni gukiraki njoke nyone umuthi riria oka excited ri we flow with that excitement wona ninge muthuri ringi arenda gukoma areke akome na thayo muthuri ri rimwe ni mathia kindu twitaga caving muthuri ni endaga gucoka ngurunga mbeca ukaniririe tene mathia thingira ri gutire gutikoragwo na thingira icio na rekei tumamenyerere athuri tu tondu tutingikara tutari na utamaka mutingikara mutari na ithuĩ mutingikara ona inyu mutingikara mutari atumia reke ndiuria kiuria kingi tondu ni njaragia na arume biũ ni njaragia na arume niki gitumaga ugakora mundurume kiria tigirite biũ ni mutumia kakoragwo kamwahi kamutuikaga miruthi ni riri tuthiaga ona tondu taru nona no tukorwo tuikarite handu turi arume uhure wona mundu arathuka ta mutego wango makeri ni ahurire ukiaga atiriri Njoroge angikorwo ni ukuhota uikara na mundu mwacemania muri agima na amenye maundu maku mothe yani nginya ugathii ukaruta nguo guo mbere ya mundu na ni mundu mwacemania mutireretwo hamwe ni muoka ni mwa engage ni muikarania hamwe he kindu tugaga ni ta gitio ni ndimetamaga as respect ti gwitigira ta withdraw that statement ti gwitigira ni gitio yes ni gitio na nikio wonaga muthuri ri onoko ringi gwake kuraka na mwakiri ni arahe mutumia wake gitio no mata uria kiria kirathi na mbere thiini wa mucii na reke njuge athuri ni mombitwo differently na atumia muthuri ri amba kwamba ni ta guteaniria no ithuire to ndaga to act how emotionally we are wired emotionally koguo ri ni ndirenda maundu maria turenda ri mathire how uga no muthuri ri arenda kwamba gwicokaniriria ecirie taro na mundu no koraga mutumia anegenete the whole day anegenire naga teterithia muthenya no muthuri ona ndari kou no miruri arahuha nyumba niki tondu uguo niguo muthuri ombitwo na njugaga ni respect athuri ni maheaga atumia respect no ni kuri percentage ingi matahe atumia respect acio ndiui tungimeta atia no njugaga atiriri andu matoirio ni respect na kutoreretana that is gukiraniriria nwageithio ni Thomas MD wa Gratom nwageithio ni John Kifuna Torito Gardens nwageithio ni Dr. Kamau Alanet kigocio Aiveri ni akugeithia Pastor Kihara kana Reverend Kihara kuria kundu andu makanete no the mandem magaithike othe na rucio mamenye ni Valentines haya mundu angionania wendo atia atari na kanyamu no guo kunyitanite ta imagine ngindu mana kindu ma 50 no ni mweri cigana ona gutikinyita mweri 15 ya warubaje na ni wenda 50 kunia mwendo waku ni umwendete na gutiri kanyamu how is the best way ungionia mundu ni umwendete kwe njira nyingi muno Njoroge cia kuonania wendo na to nginya uhe kindu tangible ta mahua ngari kana ki asa atumia ithu ni twendaga guthikiririo muno tukaheo time na attention nona hindi yo ukahe ndeka ciaku 20 Njoroge iyo ni njira imwe ya kunyonia ni unyendete guthikiriria onokorwo ringi turi ni mathikagiriria na matire hau
Nĩ tũkoragwo hau no ndũrĩ hau. No rĩu niĩ kũnyonia atĩ nĩ ũrathikĩrĩria. Nĩ ũra mind ũrĩa ndĩrabiri thaa icio. Nĩ ũrenda kũmenya mũthenya wakwa ndatinda atĩa ndainũka. Ta rĩu nĩ menyaga inyuĩ mũrokaga gũkũ kenda. Koguo rĩ nĩ ndamenya ona gũthikĩrĩria mũndũ nĩ ga challenge. No despite gũkĩra tene oka gũkũ kenda, ũgatinda na mũthenya mũraihu, tenda gũthikĩrĩria mũtumia waku. Haya, haha rĩrĩ, haha harume rĩu akora ingĩ mũndũ nĩ mũndũrũme. Nĩ arenda gwake mũno. Ndaraugĩrĩrio gwake. No gwĩ kũndũ kũngĩ araugĩrĩrio. Ũgakora rĩngĩ akarigwo atĩrĩ kaĩ gwake atangiugĩrĩrio rĩigagĩrĩrio na gũkũ nja. Egwĩka atĩa? Rĩu rĩ, kenjuge atĩrĩrĩ, niĩ njugaga atĩrĩ, ũngĩkenda gũcenjia thĩ. Neno ngwĩciria nĩyo proverb. Ndiũĩ kana nĩ proverb kana nĩ narrative. Ũngĩenda gũcenjia thĩ yothe kana harĩa ũrĩ, thiĩ ũrũgame gĩcicio-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũkuona hau nĩwe ũgũcenjia. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ wĩ mũthuri. Na ndiramenya haha no hanyitane. Wĩyũrie atĩrĩ wĩ mũthuri. Nĩkĩ kĩratũma ndiga celebrate? Nĩ comfort zone twakinyire? Kana hihi he maũndũ batiĩ gwĩka itekĩte niĩ ndĩ mũthuri? Kana hihi he rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ndĩretha na nĩrĩrora mũno. Kana nĩ ordinary nona maũndũ marĩa twĩkaga routine. O kawaida. Kana nĩ twakinyire handũ twĩkaga maũndũ o kawaida. O ũguo tu yani you are just there. Mũikarĩte o ũguo. Thiĩ gĩcicio mũndũ ũcio ũrona gĩcicio-inĩ wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Ũngĩenda gũcenjia ta cenjia mũndũ ũcio. Haya. Kĩũria kĩngĩ. Kwĩ andũ matarĩ kĩhiko-inĩ. Yes. Koguo rĩ mũndũ ndaramenya wendo wa ma nĩ ũrĩkũ. Ndarĩ kĩhiko-inĩ. Nĩ mũndũ mũnini nĩ hĩndĩ araingĩra wendo-inĩ. Nĩkĩ agĩrĩire kũrora na ekwĩmenyerera atĩ ndaka heart breakwo. Njĩra cia wendo nĩ nyingĩ mũno Njoroge. Na gũthima tarũ ndĩkaire tuge 22 ana hekanda iraniuha iranikatia aramwetha nĩ hunting ndĩkaire tu ngũmenya atĩa kanda ĩno nĩ njega kana ndĩkanda ngũmenya mũirĩtu ũyũ nĩ sawa atĩa amba tuĩke mũrata wake na njĩraga andũ ũngĩkona rĩngĩ we ũthiĩte handũ ũrenda friendship tondũ hau nĩho webatiĩ kwambĩrĩria ũrata no mũndũ ũyũ rĩ arenda tuonane ũmũthĩ oke amumunye acoke kwatuka hwainĩ andorie citagwo te nyũmba ici cia gendi citagwo cia gendi Airbnb. Yes. Gũtirĩ hĩndĩ hangĩambĩrĩria hau tondũ one ndũnagĩa ihinda rĩa kũmenya mũndũ ũyũ. Ũgwire atĩrĩrĩ ona maũndũ andũ arĩa mekoraga in a mess thĩinĩ wa relationship no wagire gũ take time wambe ũmenye mũndũ ũyũ ahana atĩa character yake na njĩraga andũ amba ũtuĩke mũrata wamenya mũrata nĩ ũkũmenya mĩtugo yake na red flags cikoragwo kuo Njoroge ta ingĩenda kũmenya tuge rĩngĩ nĩ ũranjuha na rĩngĩ tũrenda kwambĩrĩria relationship niĩ ũrĩa ũratreat aya mũrutaga wĩra nao gũkũ nĩ ngũmenya wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ twathiĩ mũkawa wĩ mũrata you are my friend ũrĩa ũkũ address waiter nĩ ngũmenya wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wangua na ngari ũrĩa ũkwarĩria matereba bara na ngĩmetanaga ciugo cigana ũguo ndingĩcigweta haha no ndanaigua mũndũ arumanĩte barangoria haiya nginya ũkamako karigwo atĩrĩ ndũgĩake yaku angĩkorwo nĩ areta stranger na ndamũĩ rĩ niĩ koguo rĩrĩa ndĩmwĩra aca akanjikia ona no anjikie kĩara ritho reke twambe tũmenye andũ aya amba ũmenye we ũrenda kũingĩra relationship amba ũmenye mũndũ ũcio nĩ kanyoni mũthemba ũ na ndũmũmenyaga na ihinda rĩa mbere ũmũmenyaga hĩndĩ ena ma challenges ena issues yes no wende kũmenya rĩrĩ nginya background ta rĩu rĩ ũngĩkĩhikio nĩ mũndũ ko nĩ polygamous rĩ what do you expect haya nĩwekaga nĩ kũgweta kĩu gĩa polygamy akamwĩra kama oritie kĩũria gĩake no wende mũndũ wene rĩu rĩ he kaũndũ gathiaga gathiũrũka na gũkũ nja thomaga ũguo na ngaigua ngenete mũno ndathoma atĩ mũndũ onaga mũndũ ũrĩa endete already in marriage that is not true maũndũ maya mangĩ mothe rĩ maya maragio na gũkũ nja rĩ we nĩwe ũkũĩka atĩa ũkũmenya values ciaku no thũire kĩndũ kĩega ta rĩu ngĩthi wone mũndũ mwega rĩ nĩkĩũria wona ici ciothe ngĩkũria rĩ nĩciahanga iyo hau hatirĩ wendo angĩkorwo you are settled unless niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtehithaga angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ wenda mũndũ yes nĩ wendire ũyũ wa mbere na nĩ wenda no ũngĩ ndũkĩhikie ona ũyũ na wa mbere amenye wĩna mwendwa ũngĩ na kũu nja no rĩu ũkoraga andũ aingĩ nĩ kwĩhitha that is last hau hatirĩ wendo yes alafu nĩ risk kwenda nĩ kũ risk yes it is risking imagine wacemania na kĩmũndũ rĩngĩ 30 years mũndũ ndũĩ kũrĩa atũire ona ndũrĩ wamuona ndũĩ ankomaga atĩ ũtukũ kwĩ andũ mang'orotaga mũno kwanja ndũĩ kana nginya nĩ arĩoraga mũndũ yes
ndui mitugo yake no ru mundu uyu ni weka atia Ni woka ni wa mwenda you are risking ora risk ginya muturire waku tondu no agwite tideria Kamau kwa na atia muthe waikarira gati ka mundu gwitwo Mike muthe ndauga atiriri njikirage rugari mucio wa kimuri magoka magikore nigo kiuma mundu wa tiga kihura hura kuo na ni muracirega na Jane we mwega ndi mwega muno Kamau ati ungirora andu guo rore mwathi handu auti kuria arutaga wira uria ratiriti andu ni ukota kumenya mundu ni wa muthemba uri muno kwanja riu ithu tuonete ati twina njorogo inyuiri ngeja kimujaji onia mutiri andu oru no mwihithe tondu mweonia nituhitha andu araka no mwihithe na nike tauga atiriri no nyenda ukorwo ndi murata waku no nike tauga atiriri no nyenda ukorwo ndi murata waku no nyende gukorwo ndi murata wanyu ndimumenye makiria itanenda kwamba kuingira karugendo kau atiriu ni twakinya ni twagia andu aya kiu kingi ni riri wendo ni tuwe kana tiguo ni tondu hani andu eri mendana no niki murigo uyu kuithagio arume na nikio sorry continue ndona ndwara auti ndona njikata ng'ania kaga gwakiona tutina nona ang'ania ni matwarirwa ngako niki gwito niki ni mundu rume kuithagio murigo uyu ona njukaga atiriri Kamau we niki urarehe ni njira mundu uyu uri atiriri tondu ndoka ni ndirenda obvious gutiri mundu utendete kwendwo na gutiri mundu utendete kwendana niki ndarehe ni ndi Jane thiini wa relationship ino yakwa na Njoroge what have I brought mundu uyu uri witagwo Njoroge ri no akona issues nindi hota kumuthikiriria mundu witagwo Kamau ri no akorwo ringi nenaga stress kana ringi ni aragerera ni arathu kwa family extended family kwina issues ni kuhota kuma accommodate ringi ri Kamau ringi ni murakari muno kana ringi Kamau mitugo iria ekaga no hote kumu accommodate ndi Kamau hau niho batie kurora na ndauga atiriri Kamau no ngenda gucenjia maundu tatige cicio-ini ucenjie we na angikorwo o niguo na njiri andu tabundithia mundu uria gukwenda tondu tarau ingiuga unyende uria ukunyenda no unyende uria gutagirire hau ni hagia na conflict na wendo ucio ndungiikara aya good riu ri mundu wetagwo Martin wa Muranga Shuttle Martin Muranga Shuttle hajira Kamau ndukoime hau tagithetie Jane ni ndageithika acio ni aria guria gwitu Muranga County na tugeithia andu othe aria me Muranga County materefothe ni matokuaga rimwe ndimageithie muno in general yes na andu a Muranga ku Muranga twendete thayu muno ona angikorwo he handu haranyitanite atumia ikati kingi mutongoretie riboti tu na Kamau ni turamurora uguo tukaigwa taru we winana kuringana na average yo ikiritwo Riboti wa Muranga ye Muranga ni wira good nikia buka chodo riboti icio cia Muranga twena cio na ndio niki mwachire hetukirikia tondu oro cio nitungia utenderia makiria thank you for Kamau tondu tukire na cio toria Jane atiriri riu yake agakorwo ku Valentine how do you plan to spend your Valentines riu ri rucio ri gakorwo keno hospital koguo angikorwo wina kiheo na tuiga Valentine ri ni kuririkana andu maririkanagio ni mabatie kwendana na no tuheo iheo tutingithura kureherwo iheo nginya mahua koguo angikorwo ni ukwenda kuhe ihua by then no he nginya tau ni nyonaga nginya taru gwitu thibitari rimwe ni turugaga keki ni undu wa ringi patients tukamahe mahua na tutiramahe tondu ni twendanite wendo uria riu andu mareciria wa ndugu asa angikorwo kwi mundu ringi unyendete mahua ni keno hospital na Julia eke undu wa gwetahoro wa mahua ndeyuria atiriri wiko mundu ekigurire mundu wake gaburoti yes ru mahua ni too much riu hau ni hega riu in fact riki on hau ni honeka ni ureciria tondu hiwa ni rigubutha yes no buroti ndigubutha na riu tukwenda agatumia twambie gwiciria mwena ucio ni hiwa ria kwa ngareherwo ri buroti ndigia ku ndiro tuhe namba yaku ya thimu tondu kwendu ngi muno maragwa mena maundu maramagia muno megie horo wa wendo na niwe kwenda mundu mekwaria nake confidently tondu wanjirie we mundu aguka kwire kaundu gake gathiragirwo hau niona riu tiga riu professionally gutuika bounded by ethics musiarire ni njiga athiri nikio ndikaria ino so ngoragwo Keno Hospital ku no okay anytime wina appointment urie Jane ni ukurehwo nginya kuri andi namba ya thimu ni 0714 370 553 at 0 714 370 553 na tutioya thimu ungihota andika SMS yes no uhure thimu na tigwetia tuko twi busy muno yes thank you muno asante tuma na Jane kirori tukororanagia kiuria kia wendo wa mani uriku
we ni wana uria weigua kana ni wona uria hitwa cira tondu ndona mundu gwitwo Mike Jenga muthuri gwitwo Jenga Boy ari guku thiini wa studio mena Njonyo tu ni senator wa Murang'a na Murang'a no statistics ira ciskire njega cia uhoro ucio wiriga kurekererio ni andu a ndari cia mathabu no cio mekwariria muthenya wothe kwariria ro agicoka kwa bunge ndenda kuhe Mike Jenga na Njonyo tu na mundu gwitwo kururia time njega meki tafari-ini ya Kimureke turikirie hau ni rucio tukorania wendo rahanaga atia Kamau ndukige uhoro njokerera mohoro ma thaa ithatu we gatinda ku rucio toima ni toima rucio ngathi mugunda ndina waru cia hau ndenda cienjwo ndina mboga ndenda ituo itwarwo thoko koguo ngakorwo mugunda na ndakiona atiriri twana turia tugaciarwo mweri wa 11 kuma mweri 14 tidia ithai thank you